Na nĩkĩo ũraigua traffic here and there. It is expected. Actually kiumia gĩkĩ rĩ, you see, it's a very rushed week. Ii. Ĩ. Muno. We only have 4 working days. Tondũ rĩu nĩ actually not 4. Three. 3 now. Tondũ rĩu ira nĩ rĩragĩthirire. Cumulatively tũrarĩ na thikũ 4 working days. Ii. Koguo you can expect some rush and traffic here and there. Ii. Tondũ ũhoro wĩgiĩ gũcoka thukuru rĩ is a big affair altogether. Rĩu nĩ term 1 ya 2022. Absolutely. Ii. So rĩu beginner classes cikũjoinagwo rĩu ũmũthĩ, most of them. Ii. Ĩ, rĩu mũrutwo wothe aingĩra cukuru arathiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Yes. Ii. Ũmũthĩ ũmũthĩ nĩguo kuona rĩu mũndũ ahĩtũkana kana ũkaigua haiya wacera kaicera arakinyire gũthiĩ thukuru. Ii, sera, eh? Unaenda wapi? Chile. Mũthenya wa mbere ciana gũthiĩ thukuru rĩ, especially rĩu ũkĩingĩra akorwo nĩ ta grade 1 rĩ, makoragwo me very excited. Very. Kwanza rĩu ya beginner classes. Ii. Very. Akoria unaenda wapi? Shule. Shule yanyu inaitwa nani? Ya Kinyajoji. Rĩu rĩu na rũgongo nakuo maugaga rĩu athiĩ thukuru nene. Ii. Akĩingĩra grade 1. Akoria sasa unaenda class 7. Kakinya gate ne very excited. Ii. Kwanza rĩu ya kwanjia ya nathari. Ii. Very excited lot. Ii. Rĩ matũra makuithĩtio mbagi. Mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina moka rĩ, Ii. agĩkĩra iratũ ciake cia thukuru, Ii. akua mbagi. Ii. Nĩ ũigua andũ makiuga atĩrĩ, Ii. ũyũ arĩraga athiĩ thukuru. Agacoka agakĩmĩthiĩ. Akĩmĩthiĩ. Akinya ngiraũndi. Akinya ngiraũndi rĩ, akamba akona mũrũ wa nyina ndanathiĩ kĩrathi kĩmwe nake. Andũ agwĩciragia magũthiĩ kĩrathi kĩmwe na mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina. Mastori maraigua mũrũ wa nyina kana mwana wa nyina akĩara ma thukuru rĩ, Ii. agĩciĩ rĩu ũkũrwo e mix-inĩ, agacemania na tũmũndũ tũngĩ maiganaine. No rĩu akinya ngiraũndi agakora tiguo. No arimũ a ECDE rĩ, it's a calling. Kĩo nĩ calling. Challenge yao nene ĩkoragwo mweri ũyũ rĩu. Ii. Yes. Ii. Tondũ- Gũtiuni mwana ũcio rĩu kwanja ahotage gũkindĩria kĩrathi. Ii. Ah. Hau nĩ ũiguaga mwana wĩra, "Yeah, yeah. What is it, Sam? Yataka smoky." Akama sawa utaletewa. Sawa baba, nyamaza utaletewa. Kaigua kawĩra ko, "Yeah, yeah. Okay, what do you want? Daddy." Thoguo ũrutĩrwo kũ? No mĩtugo ĩyo mũno ĩkoragwo gũkũ Nairobi. Ii. Kũrĩa gĩcagi-inĩ Taliban. Ndĩrona wĩ kĩrathi nĩ ũgũcũthĩrĩria ũguo wone nyũkwe mũgũnda. Kana ũkorwo nawe harĩa umire rĩ, Yes. kuma mũciĩ gũka cukuru, one thing you walk. Yes. Na ti hakuhĩ. Yes. Eh. Actually until the other day rĩ, Ii. gĩcagi mwana ndatwaragwo natharĩ. Uh-uh. Wanyitithagio mũrũ wa nyũkwa. No ithuĩ tũtiatwarirwo natharĩ. Yes. Ona weragwo umĩre bara ũcemanie na ciana iria ingĩ. Yes. Ũkanyitwo guoko. Wakinyio natharĩ ũkaingĩ. Ũkaingĩra. Na natharĩ nĩyo yakoragwo ĩ njirigĩre. Natharĩ nĩ yaigagwo na yarĩ kĩhingo nĩ ũndũ wa ciana kĩ kwĩhe rũtha. Na arĩa mageririe mũno rĩ, Ii. makinyio kĩhingo-inĩ rĩ, Ii. mũciari ndagũtonyia. Hapana. Weragwo cukuru nĩ werea. Yaure. Find your way there. Ndio hiyo system. Rĩu kwanja rĩu tene rĩ, Ii. ciana nĩ ciongaga we mĩaka mĩingĩ. Rĩu mwana nĩ anyotaga. Nĩ ang'aragĩra thukuru. Ii. Rĩu nĩ wahoyagĩrwo rũtha kwĩ mwarimũ wanyu. Waikaranga rĩ, Ii. ũgeceke hiũ ũgathiĩ kũrora mwana kĩ Wanyu. wanyu kana nĩ atunyirwo cai. No nĩkĩo first borns makoragwo marĩ andũ very responsible. Very. To mwana ekagĩrĩrwo ndubia aigua kuonga. Kahinda ndu. Kahinda ikai. Aga substitute breast milk. Menye hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nginya program ici cia ũmũthĩ cia feeding. Gũtirĩ. The one, No, one, no. there. Nĩ kanyamũ wacuragĩrio haha gacuba. Ĩĩ gwĩ ciana mauma natharĩ thaa 6. Tondũ hĩndĩ ĩyo kwaumagwo thaa 6, and I think it's still the case, around 1. Nao rĩu mamwe nĩ makinyagia nginya 9 na kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ athia ongete, especially last born, na nĩkĩo matũtangaga gũkũ. Nginya ageragia kwĩrwo nĩ andũ pue pue, kamĩrũmia kauga pue nĩ inyuĩ. Nĩ inyuĩ mwĩ kũu. Ah, these back to school days are a challenge. Ũmenye rĩu arĩa mararĩ natharĩ nĩ hĩndĩ marathiĩ rĩu class 1. Yes. Na acio angĩ o mũndũ akĩambate ambate. Absolutely. Ĩĩ. Rĩu nĩ harĩa nginya masekondarĩ mwaikaraga ũguo mwaripoti mũkaigua principal arũgama akauga, "It's good to be informed. May I tell you, Mrs. Mleithi, she is no longer with us." Kaigua. Can you shut up? Na nĩguo mwarimũ mwega wa Shut CRE. up. Shut up from twos. Mannerless. She was transferred to Rocho. Ah. The one who will be taking her position to teach you in CRE is Mr. Muriva. Kathigani. Ũcio akamba akarũgama akamwe stand warning. "Let me begin by saying that discipline is my calling and I don't tolerate any nonsense." Mũkauga Ngai. Herwo thigari. Twareherwo reke. "And I shall deal perpendicularly with those boys who are making and murmuring here. By the time I'm here 2 months, that habit shall end unceremoniously. Am I clear? Like you have heard my name, Sir Muliva. And you have heard of me, those of you who have traveled to Nyeri. You know the things I have done at Kiagoma. There were boys like you there, murmuring, murmuring, like chura." Na mwagũrĩra guoya hau. Ĩĩ, no he moka ũkaigua, "We have a new Swahili teacher. She is from Mombasa. Her name is Hamisa Mobeto. Maybe she shall greet us. Especially here, we don't speak a lot of Swahili. Maybe Mbi, Mbi, Hamisa. Mbi Hamisa Mumbeto. Tunaomba kwa unyenyekevu uliomo wasalimu wanafunzi wako waghadhilimu." Naomba niwasabahi asubuhi ya leo, na mwanzo mwanzo nitamwanzia na shairi nzuri, shairi nilolitunga kuhusu shule hii ambayo nimepata nafasi kubwa ya kuja kuhudumu. Jina langu kama unavyosikia ni Hamisa Mobeto, natokea maeneo ya kule Pwani Mtwapa, na najitumai atakuwa na wakati mwema muhula huu wa shule tutakapokuwa tukiendelea na masomo ya Kiswahili, lugha, ufahamu, hali kadhalika insha. Nataka niwape shairi, alafu kisha baadaye tutaweza kujuana zaidi, ama vipi hapo? Mimi ni mtu napenda utangamano sana, napenda tukizungumza na tukipeleka mambo kwa mstari vizuri, bila mushkili wala bugdha mahali po, bila mushkili, yani bila nini muchikili. Makoherera. Amaigua nĩ mwacenjerie mwalimu wa basic. "I was looking at your records and they are horrible. That must change. Moving forward, Immediately. will not want and or entertain any nincompoops." Wena wagathecire. "Cleanliness, sacredness to godliness. I see a few of you are very dirty and ragged, even girls, shame on you." Nĩ thaa 8:44. Marv.